Aturamenya undu ucio ni wa gubangwo, ni urabangitwo wega. Aria marabaurire ni marekire wega, ni gubauru ni kuiya. No ni ndirori aria maratumanire mwana wa mundu angirogwo waku ndangirogeka. Ciana ciambia kuguruka guku igikuwa maratathi tugage ni ciarogirwo ni uici. Ngwihoya acio mangikoni uteti ni mathaithe handu ha gukora uri biashara kaba mukore ni muteti. Ni muteti. Wakora muiritu uyu nduneteithia, wakora waite nduneteithia. Ni tukwenda na ni kwenda twire andu acio maigue aria othe mari ati ni tehe githomo turathomire ira na tutigetikira ringi kuhapeni uguo gutuike ati ni kwagia na demonstration cirona ni horo wa maguta cigacoka ikagaruruka guthukiria andu biashara ucio horo ni twarega ciothe ndathire hathara approximately kuma 800 iria ndirakihota gwika ithafue. No muthenya umuthi governor witu nioka na agitu promise ni agutwikira undu twina witikio tumwitikitie. Ngo ya officers wale walikuwa wameumia, walikuwa 13 na walitibiwa katika hospitali wa various injuries. Kuna wale walipata majeraha kwa kichwa. Ino nĩ thikũ ya mbere kuma mugomo wa tabanio na mirurungano mĩingĩ ĩrĩa ĩratigire ya Nyarira, taũni ĩno thaka, taũni ya mbiri gwa Gĩcomo, taũni ya Murang'a. Taũni ĩno ĩkoretwo na ũhoreru mũingĩ na ĩtũrĩte na thayũ. Taũni ĩno rĩrĩa kwanekwo mĩgomo ona ĩrĩa yatongoragio nĩ ya ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata rĩrĩa arĩ Kanjũra, gũtirĩ kuonekana mĩrũrũngano yanarehe ngahĩha na ĩgathũkangia nduka na indo cia andũ. Ĩndĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrekirwo kahinda-inĩ gaka ĩthũkangĩtie nduka cia andũ, angĩ magatigwo magĩkuruma ta mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Joyce Wangui ũrĩa nĩ mwendia wa thimũ tondũ arahatirwo piu, aratigwo kĩberi. No maithori, kĩgirĩko na matarania akiuga ena rũni arakoretwo akĩrĩha kũrĩa bengi-inĩ ya Equity, rũni rũrĩa arabatie gũkorwo akĩrĩha mwaka mũgima no arĩhĩte mĩeri 3 tu. Rĩu nduka yake nĩ yathambio, no nake governor wa kaunti ya Murang'a ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata muthenya wa umuthi auga ni wega atacokie makinya rimwe meri matatu athiururuke tauni ya Murang'a na atigirire ni eyonera na maitho ngero iria iratabanirio tauni-ini ya Murang'a. Kang'ata akiaria na andiki a mohoro ona thutha ucio ni acokire kwariria muingi wa Murang'a, ni acakaire muno ni ngero iria igeretwo ahuri biashara tauni-ini ya Murang'a. Ithuothe ni tui mundu ucio kwa gutire tungiona andu maika demonstration na ndungiota kuga uyu ni Njoroge kana ni Kamau. Acio ni andu akurehwo, acio ni andu akurehwo. Demonstration ni wega uma ni tuturite ithuothe ni maguta. Ha gutire mundu utaturite ni maguta tondu ithuothe mundu athiaga na ngari na koguo na twaneka demonstration mithemba mingi Murang'a no ndire yakinya handu mundu akaingira nduka ya mundu agathukia kindu kia mundu na koguo ria kurekikire muthenya ucio ti undu mwega. Tubere andu a Murang'a ni strong, ni tukurugama na tuthi na mbere na andu a Murang'a matigucoka na thutha. Ngai arathime biashara ici na biashara ici ni ikuriuka ringi na cithereme cithi mbere. Kwiragwo hau yaikio ndiegwa no thiini wa muturire waku mathina mangi gukora ndukaneire ati riu ucio niguo mwisho wa thi. Gienda hinya as an individual, rugama ndero nginya TV nirairwo hare koguo we macigo nawe umikire hau agacoki kana hihi ni uteti tondu andu manyitana o hindi ndatugia ni ndigagirwo gama na UDA wena ko ni uteti na andu ni moi tauni ino nikuo giumite. Ngwihoya acio mangikoni ni uteti ni mathaithe handu ha gukora uri biashara kaba mukore ni muteti. Ni muteti. Wakora muiritu uyu nduneteithia, wakora waite nduneteithia, wakora uniform ici nduneteithia, okoro
andu acio nä kå gä rwo maragä rä two magaitwo please acio maramaitä te tå mere washindwe na merwo ithuä andå a Murang'a we shall stand strong na biashara citå nä igå thiä na mbere na taũni ĩno itũ nĩ gũthiĩ na mbere kũmĩcenjia gũthondeka better infrastructure gũthondeka bara njegega maũndũ ngũrani nĩgetha harĩa tũkũmĩkinyia ti harĩa twamĩtigĩte tũrĩ andũ anini taũni ĩno nĩ ĩkũrĩte. Oiga kuma ndemi na mathathi gũtirĩ kuonekana ũthũkangia wa indo ta ũrĩa wonekanĩte nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩno ĩrarĩ kuo, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrorotete kwarĩria thirikari ya Kenya Kwanza ĩtĩkĩre kũgũithia thogora wa maguta, na ona thutha wa mĩrũrũngano ĩno gũtuĩka nĩ yathira thogora wa maguta ndũnagwa. Nũ ũrateithĩkire? Mũingĩ ũratigirwo na mĩnyamarĩko, ũratigwo na ruo na ũratigwo gĩtara hathara. Mwena wa thirikari gĩkeno no kĩrĩa mũtũrĩre wao no ũrathiĩ na mbere na maguta thogora ũikarĩte o harĩa ũrarĩ. Akĩaria gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩoririe thirikari ndĩkae gũkorwo hihi ũndũ ũyũ nĩyo ĩtabanĩtie nĩ ũndũ wa mĩario erĩga kwaria kana nĩ ũndũ wa itua rĩake rĩa ica ikuhĩ rĩrĩa rĩegemaine na gĩũteti. Hĩndĩ ĩrĩa Kang'ata araririe aroiga ndagũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩake kĩa gavana wa kaunti ya Murang'a na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Kang'ata akoneka akĩegemera ũndũ ũyũ mũno na akoiga arekũa atĩ mũingĩ wake wa andũ a Murang'a ũranyarirwo hihi nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo araririe. Augĩte korwo nĩ kũũrio angĩra thirikari ĩmũkore we mwene ĩkorwo ĩgĩteng'erania nake no ĩtige kũmũnyarirĩra andũ ake. Andũ aingĩ arĩa mahutĩtio mũgomo-inĩ ũyũ, andũ aingĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ andũ arĩa makuruhanĩte na gavana Kang'ata kwa njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. He mũndũ wĩtagwo Bro M-Pesa, andũ aingĩ a Murang'a nĩ mamũĩ. Bro M-Pesa akoretwo na matuka ma wendia wa thimũ, na Bro M-Pesa nduka yake nĩ ĩrageririe gũtuo no ĩrarema gũtuĩka, na kwa ũguo hau arahonoka ciarera ndanakorwo agĩtuĩrwo nduka yake. Nduka yake ĩ harĩa mũrĩmo wa Cooperative Bank kana barabara ya Uhuru Highway gũkũ taũni ya Murang'a, na kwa ũguo Bro M-Pesa arahonokire ũguo nduka yake ndĩnakorwo ĩgĩtuo. Na mũndũ ũngĩ nake ũrateng'eranirio nake nĩ mũndũ wĩtagwo Charles Karina kana Charles Mashigo. Ũyũ nĩ MCA wa Township, MCA mũthure. Mashigo gwake nĩ mũkawa mũnene wĩ ngumo ta ndegwa andũ wĩtagwo Makavira the Ark. Mũingĩ kana nyanake ici iria iratuĩka nĩ cia kũrĩhwo, nyanake ici iromokire kwa Mashigo ta nguya hĩndĩ ya mbura, irakora nyama o hĩndĩ ĩhĩte o wega. Marauga Mashigo nĩwe kũrugĩra wĩra, na ũrĩa marekire wa bata nĩ kũrĩa nyama, kũnyua kĩrĩa marahotire kũnyua, na maragĩtiga nĩ mahata irio ciothe. Macũngĩrĩro he ngũkũ irarĩ kĩaga. Ngũkũ ici irarĩ kĩaga nĩ iria niĩ nawe twĩ customers rĩrĩa twakinya gũkũ kwa Mashigo tũthĩnjagĩrwo ngũkũ icio nĩgetha ũgakĩinũka ũmĩte gatathira. Ngũkũ icio marakuire ciĩ muoyo, imwe irakũgagĩra taũni, iria ingĩ irarĩkĩirie gũkũĩra harĩa ndũnyũ ya mũkũyũ, tondũ irendagio ciringi 100, 2, 3 irarĩ cia werere kana cia kwĩyonera. Na Mashigo mauma hamwe na gavana Kang'ata na akĩaria nĩaririe ena ruo rũingĩ mũno. Oiga nĩ kũroneka kwĩna ateti kana andũ manyitĩte mĩhũni moko makamarehe taũni ya Murang'a manyarire biacara cia andũ. No akĩmahe mũkana ta ũrĩa ũraheanĩtwo nĩ Joe Kangũcũ ũyũ wa Chamber of Commerce kana ngwatanĩro ya ahũri biacara taũni ya Murang'a. Mashigo amaheire mũkana amera tũtikũhe hiti kerĩ, tũtikũmwĩrorera. Rũciũ rũngĩ mũgĩũka Murang'a nĩ mũgakorwo na ithuĩ twĩbangĩte, tondũ nĩ mũragĩtũheire signal na tũrahota gũthoma, tũramenya okay mũroka gũthũkia biacara cia andũ a Murang'a. Araugire nĩ makamakora meharĩirie, na koguo hĩndĩ ĩngĩ matigeterera biacara ciao ikorwo ikĩmomorwo ikĩhũrwo na mahiga na igĩthũkangio nginya kũborwo. Rĩu nĩ tũkwenda na nĩ kwenda twĩre andũ acio maigue harĩa othe marĩ atĩ nĩ tũhe gĩthomo tũrathomire ira, na tũtigetĩkĩra rĩngĩ kũhapeni ũguo. Gũtuĩke atĩ nĩ kwagĩa na demonstration cironania ũhoro wa maguta cigacoka ikagarũrũka gũthũkĩria andũ biacara. Ũcio ũhoro nĩ twarega na nĩ tũkũ make sure hĩndĩ ĩngĩ na tũnyitane hamwe ta ahũri a biacara, tondũ nĩ mũĩ gũkũ taũni ĩno gũtirĩ ũndũ ũngĩtuĩkaga no kũgũra biacara. Rĩrĩa hekũgĩa na kaũndũ gĩa gũthũkĩria andũ wĩra ũrĩa matindaga, ũcio nĩ ũndũ mũũru mũno makĩria.
ugo ni ngumwira tunyitane andu a biashara tukorwo twi vigilant indira kwage na demonstration tugakoragwo tukurite maitho tondu muronire nginya andu acio maraukite guku ti andu a guku gutire migomo kana maandamano mekagwo tuku ni murona andu a marathiurukaga tuku nginya magakinyagia ati no maandamano mareka makibunjaga nduka cia andu na nyumba cia andu makirugamagia ngari magitagia andu mbeca iyo ti maandamano ucio ni undu wa kuonania ni ukora na nigwenda ithuĩ ahũri a biashara kwagĩa na mĩgambo ya ndamano tondũ nĩ right ya mũndũ kwandamana kĩhoto gĩake kĩngĩaga gũkinyanĩrio nĩ wega tũkorwo ithuĩ tũkĩrora biashara citũ tondũ tũra expect gatarĩ maandamano macio mangĩra affectire nĩguo na andũ acio maraandamana mũngĩgĩtenora muone gũtirĩ maandamano mekagwo gũkaga handũ nginya andũ acio maraandamana mangĩnyua tũmaĩ kana cai no rĩu ũũ nĩ maandamano mararingithĩtie kila kitu a shutdown leo ndirari ati na wendi mwega ni wendo muru koguo ngumuria andu a tauni ino poleni sana na nituguthitwo na mbere na kuragira na gwikira mitaratara yothe ira yagirire njoke gavana gucokerie ngatho ni njokagia ngatho muno wa mbere tondu andu ani metikirire guguthura ni turona ni na ni njui tondu andu aingi haha gavana mwatura nao angi makuwi wi DJ angi makuwi ta muturu hao kimahurira rangi mundu tocio rakuire kuria mwathiaga mbunge na wau ni ndiraigua ndina kiha muno makiria gitumi ni tondu wa mugomo uria urekirwo guku demonstration icio ciraingĩrio mĩkora koguo senzia uria turenda gwĩka ku demonstrate nĩ ũndũ wa bei ya maguta ũhoro ũcio ũragarũrwo na ithuĩ tũrorete na maitho mũno tondũ gĩcunjĩ gĩa 80% ya andũ arĩa makoragwo taũni ĩno nĩ ahũri a biashara na nĩ kũmini andũ acio mahũraga biashara from hand to mouth kĩrĩa mathũkũmaga nĩkĩo marĩaga ũguo kũgĩa na ũndũ kũhũra andũ gũkũ matuĩke matigũthũkũma ucio nĩ ũhoro twagĩrĩirwo gũkũmithia na njĩra nene mũno tũcoke tuge twaneka mĩgomo mĩingĩ mũno gũkũ twaneka demonstration nyingĩ mũno gũkũ na mũririkane nginya hĩndĩ ya Kang'ata ũyũ gavana witũ arĩ kansela no atongoragia mĩgomo ta rĩrĩa kĩharo kĩrĩa kĩa Mũmbi kĩaiyĩtwo nĩ ateti maandamano macio tũgĩka gũkũ gũtirĩ mũndũ wathũkagĩrio biacara yake Macigo ucio nĩ ũndũ arũgamĩte ta mũtongoria wa township na akoiga ũndũ ũcio ndũgekĩka keri arĩa othe twaranĩirie nao makoretwo magĩtomithia ciĩko ici cia ũrathoni ciĩko cia gũtua nduka cia andũ na kũhũranga biacara ciao nĩ ciĩko matomithĩtie na njĩra nene mũno makĩria kama rĩtwa njĩtagwo George Kimani mũruti wĩra wa biacara gũkũ na mathũkĩirio indo ciao hĩndĩ ya maandamano ma mĩkora tũracokia ngatho mũno nĩtuonete guoko gwake ona Ngai ũrĩa ũmateithĩtie makinya hau marĩ ũyũ kũmarũgamia rĩngĩ kaĩ megũtuĩka kũrũgama nĩtũkũria thirikari ĩno twathurire ya arutwo gwakinya nĩ maandamano tũtigae gũtũmĩrwo mĩkora nĩtũronire taũni ya Mũrang'a ĩkĩiywo ĩkaiywo nduka ya mbere nduka ya twendi ingĩ ikahũrwo icicio gũtarĩ mũthigari ona ũmwe ũreumĩria cibu metoro na tũramenya ũndũ ũcio nĩ wa gũbangwo nĩ ũrabangĩtwo wega arĩa marabaurire nĩ marekire wega nĩ gũbauru nĩ kũiya no nĩ ndĩroria arĩa maratũmanire mwana wa mũndũ angĩrogwo waku ndangĩrogeka ciana ciambia kũgũrũka gũkũ igĩkuua maratathi tugage nĩ ciarogirwo nĩ ũici ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrakena tondũ thirikari ĩno twathurĩte ĩtũtwarĩte wega biũ ĩtuonete twathurĩte mĩkora kuma igũrũ nginya thĩ hĩndĩ ya Moi andũ aciari tũmeragwo tigisa kidole Harambee Nyayo ũmũthĩ ũgĩtiratingĩka kĩrokĩro tũkauga one term Harambee one term njoke njĩre mũtumia wa Ruto nĩ ũgerete nĩ wahikire mũthuri mwega wakũrutire gĩcagi kũrehe Kareni ũkĩgĩra ciana Kareni akũrehe State House ndũrĩ ũragĩona kamwe arona gũtwarĩra ndege ya milioni 300 US ndũnagĩa itarĩ wĩkĩirwo ndege ina Jimsam gĩtanda kĩega ndũraitĩrĩrio maĩ no kũhuhĩrwo gathera ndũgĩke kaũndũ ũkĩgĩe kanyamũ ũguo tũkĩone mbeca citũ kũrĩa irathiĩ thengio mũno Ngai amũrathime mĩkora ĩno amarĩtwa njĩtagwo Joyce Wangui nĩ ni mwene haha Joycom
twaga nginya undu wa kuga tondu tuonete maundu matari ma kawaida tondu thaa ici ndirari mundu rari na wira, ndirari mundu rari na biashara yake na ari ihinda riri ndiri. Kwari muthenya wa Monday uria wari wa mururungano muthenya mathaa-ini ma thaa 2 cia hwaini, na nirio ndahurirwo thimu ndi nyumba ni andu aingi ngirwo gwakwa ni kuroneka ni kuo kurabunjwo, no ngikinya haha ndakorire ni marikia kwehera, no gutie kindu matigitie, na kiria mangikorwo matigitie ni mathukangitie, na ntwathire hathara nene tondu ngiendagia thimu gutie kindu matigire, accessories makuire ciothe. Ndathire hathara approximately kuma 800 iria ndirakihota gwika ithabu. No muthenya umuthi governor witu nioka na agitu promise ni agutwikira undu twina witikio tumwitikitie na nitui undu mwega ni ukuhanika twote andu na ari kuhota kwicokia na kwirugamia ringi. Ndiri handu hangi ndina source of income na ndimakiria ndi muciari ndi nyina ciana 2, kamwe ge cukuru kangi ni kanini, no teithio wa umago haha, na ndirari na loan rwa Equity ndakoretwo nda service mieri 3 tu, rwari ruthire next year, no thaa ici ndi stranded ngurutwarithia atia. Wa bata ni ati Gavana Irungu Kang'ata ereire aria othe marahurirwo biashara ciao na maraio, na makiria muno aria matigitwo magikuruma ta Joy wa Ngui. Uyu arairwo thimu ciake ciothe na indo iria ciothe endagia, aratara hathara ya kuma 800. Gavana Kang'ata akamerera kuhitukira kigina kiria twitaga kia nayo kana kia emergency rungu rwa thirikari ya kaunti ya Murang'a ni magukorwo makiruma kigina giki na nigetha mahote guteithiriria aya mahurangiirwo biashara ciao magatigwo magikuruma, mahote kurugama ringi na mambiririe biashara ciao. Augite no kigina kinini, koguo ni akumenya uria akumagayania kuringana na nditi iria mundu ahuritwo nayo, na nigetha mahote kwiyukiriria na macokie biashara ciao. Undu uyu wa mihuni guka kuhura biashara ciao ni ukumithitio na njira nene muno ni atongoria nginya manakorwo kuo. Ni njaranirie na mutongoria witagwo Ngenya wa Kariuki, ari assistant minister, na Ngenya wa Kariuki ari mubunge wa guku Kiharu. Ni undu atomithitie na njira nene muno makiria, akiuga ona riria matabanagia mirurungano, ona riria kwari thirikari iria ciari hau kabere, thirikari ya mutongoria witagwo Daniel Arap Moi, gutire kuoneka undu toyo ati biashara cia andu ni kuhurwo na ikanyarirwo. Ngenya Kariuki akeriria atongoria aria marikua akimera megereke kabiru na mamenye kwari na atongoria angi mari ngumo ta Ndegwa Ndui, no muthi uyu matiguikaga. Arakimera gikorwo wi hau wi mutongoria na ni uramenya nama ona waga kugiririo guoko gwaku ni kunyitite itemi hari kunyarira biashara cia andu a Murang'a na kuria kungi kuhuritwo bururi-ini wa Kenya. Ngenya Kariuki aramera megereke kabiru na merore ni tondu wathi urihagirwo thino, na akamera wega gutiri undu muru na wi mugiro ta gukorwo kinyarira andu aku aria maguthurire. Ni njaraneirie na muthuri witagwo Captain Clement Wambugu wa Muciri, ari MP wa Mathioya, tumwitaga Pilot kana MP Pilot. Ni ungi nake urakarite na ngoro yake ni iracakaya ni kuona andu a Murang'a na andu a kwao magicaya. Biashara iria ciothe irathukangirio, muthuri ugwitwo Pilot aroiga thirikari ni ibatie gukorwo ikinyitirira andu acio. Gitumi na kiene thirikari no yeheanaga maabitha a ugitiri, na maabitha aya ri ni mararoreire biashara icio ikihurwo. Agakiuga atirire iria irahurirwo thirikari ni ibatie gukua murigo uyu. Ni ngoretwo ngiaraniria na komanda wa borithi Kimaiyo Kiboi arauga we ni mumaku muno ni tondu mihuni iria iraititwo Murang'a irokire kindu kia mbere rambire kung'ethanira na maabitha a borithi o ene, iramahura na mahiga kuri maragurarire abitha udi na 3 abitha 13 ni maragurarire. Araugite ni marigititwo thibitari-ini munene wa level 5 guku kaunti ya Murang'a. Ni augite ona ngari cia borithi itinatigwo, ngari icio ni irahurirwo na irabunja ngoi icio na riu cietereire guthondekwo nigetha igicokererie wira. Injuries for officers. Kiwango ya officers wale walikuwa wameumia walikuwa 13.
na walitibiwa katika hospitali on various injuries. Kuna wale walipata majeraha kwa kichwa, kuna wale walipata majeraha kwa miguu, kuna wale walipata majeraha kwa kifua, mikono, lakini wote walitibiwa. Kuna wale walipigwa hata macho, lakini I want to inform the public categorically kuwa hakuna bunduki ilienda kwa office, na tulihakikisha kuwa DCI wanainvestigate kujua kwamba kweli kuna process kutoka politicians ama iko namna gani, kwa sababu kuna propaganda kuwa kuna politician walihusika ama watoto wao walihusika, lakini when you join the dots haikupeleki mahali. That's why tukasema let us not have authoritative pronunciation until investigation ilete hiyo clarity. So I cannot say kuna politician yote, lakini tunajua obviously goons wakiwa kuna wale watu wana support, lakini it is under investigation. To ngari cia borithi mihuni ino ndinohera nginya ambulances iria irakuite arwaru na makiria muno ambulance ya thibitari ya Maragwa yahurirwo ina murwaru thiini. Undu wa thoni no ndu wa kieha, ambulance ya thibitari wa Muriranja nayo no yaikeirio ihiga. Riu agakiuria atiriri, ona korwo no kururungana ri mihuni tondu ona inyu muri a Kenya ri muoria ambulance ki ungiguthwo wewe muhuni uguthwo we mururungano ini, ambulance yo noyo tugubatara igukuwe gutengeria thibitari. Ni acakahite muno na ta kamanda wa borithi akoiga no mareka nginya uthuthuria wa kwenda kumenya hihi ri angikorwo hena guoko gwa mutetire ni muteti uriku na ni itemi ririku aranyitire. No ni atheretie na akauga kwina mihuhu ikoretwo nenda-ini cia mohoro ekiuga ati kwina mushinga wa muthigari wairwo ni mihuni haria Mukuyu, no agagitheria akauga gutire mushinga wa muthigari wairwo. Kou ni kundu kungi kurathiete uguo, no andu makahingicania na makagweta ni kaunti ya Murang'a. Ithuĩ gũkũ gwa Kanyaka Ũhoro TV tũgũgũtigĩra na kiugo kĩmwe tu, kiugo gĩa kũiga thayũ, kiugo gĩa kwendana na ũgĩikie higa ũkamenya ũraikĩria mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa. Maũndũ marĩa mothe ũreka moru ũkamenya ndũgakoma mbĩrĩra-inĩ matagũcokereire. Nĩ thayũ, tuonane kĩmera kĩu kĩngĩ, na niĩ ngũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmũhoya na kũmũria tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na gũteithania, na mũno makĩria tũtige kũiga mĩtũrĩre ya andũ aitũ hatĩka-inĩ. Mũteti ũcio ũragũtũma ũthiĩ ũkahũre mũndũ wanyu, mũteti ũcio noguo agagũtũmanĩra we rĩrĩa ũkamũkararia, wamũkararia agagũtũmanĩra o ũguo aragũtũma ũke ũhũrwo nĩ andũ angĩ. Tũkiuge atĩa ithuĩ? Thutha wa mirurungano iria iratigire ahuri biashara guku tauni-ini ya Murang'a magitara hathara ya makiria ma ciringi milioni 200, riu gavana Irungu Kang'ata ni eyumiritie na kung'ethera thirikari ya Kenya Kwanza akimera mangikorwo marakaritio ni murugamo wake wa kiuteti kuga ndakahuranira giturwa giake na tigiti wa kiama kia UDA matigane na ahuri biashara na muingi wa Murang'a no mang'ethanire nake ta mundu kiumbe. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanyaka Ũhoro kuma Metumi Ndigimagũrũ. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.